Mutongiria wa bururi Uhuru Kenyatta no athiete na mbere gutuikania thiini wa kaunti itiganite gitaro-ini gia gatagati ga bururi na umuthi auma thiini wa kaunti ya Nyandarua gicigo-ini kia umbunge gia Kinangofu na Olkalau thiini wa icera ria gutungana na muingi undu umwe na kumurika maundu mothi wa nambere kaunti-ini ici. Icera riri akirihuthira kumenereria atongoria aria makoretwo magituarithia na mbere uteti wa ngayukano na wa kuhang'ira nda ciao undu umwe na kuhaka ritwa riake ndoro guku akiuga gutiri hindi ekumahe mweke. Na ndipo sisi tuwasema kama tuaishi inchi ambayo iko na amani, si ni mengi tunaweza kutimiza, na ndipo mimi naendelea kusema hata tukitekeleza kazi ya kupatia watu title deeds, ya kufanya barabara, ya kuweka stima, ya kufanya mambo haya yote, na inchi haina amani, hizo zote ni za bure. Akiuga mĩario atongoria ndĩkũgiria thiĩ na mbere na wĩra wa kũnyitithania muingi na gũtirĩ mũndũ ũngĩtinia thabarĩ ĩrĩa ambĩrĩirie ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na thayũ na mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Uhuru arĩ Nyandarua nake mũnini wake William Ruto auma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa areganire na ikinya rĩa kũmbwo gwa iturwa cia atongoria akiuga BBI ibatie nĩ kũrehe ũguni kũrĩ Wanjikũ no ti kũmuongerera mũrigo kũrĩa mĩario yake inyitirwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria o ũndũ ũmwe na Patrick Wainaina wa Njango mũmbunge wa Thika. Wakati tunaongea mambo ya watu wakubwa na mambo ya mamlaka na vile tutagawana vyeo, lazima vile tufikirie vile mwananchi mdogo atafanya biashara, mkulima apate haki yake kwa kilimo, yule mtu mama mboga apate haki yake ya biashara, awe na pesa kwa mfuko wakati yule anapata pia mamlaka. Katika BBI tuko na BBI mbili Kenya. Tuna ile yetu ambao ni ya maendeleo ya mwananchi, pesa kwa mfuko, chakula kwa meza, hiyo ndio BBI yetu. Lakini pia tuko na BBI ingine ya vyeo. Unathengia wate thabarĩ cia mutongoria wa bururi thiini wa gicigo kia Mount Kenya irongoreirio maundu mothi wa na mbere ciahota gukorwo ari kiambĩrĩria gĩa ũteti mwerũ thiini wa gicigo gĩkĩ.